Nĩ hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Shofco Ndagĩtarĩ Francis Odede ta mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwena wa Nyĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Njoroge wa Mugo kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũteithĩrĩria andũ. And I believe that leo tumeanza safari hapa, safari to work together, tuko na sako, safari kufanya agriculture, safari ya kusaidiana. Wacha tuonyeshe Wakenya kwamba hakuna cha Mjaluo na Mkikuyu. Na nitwaiguanira na munene wa Shofco ati nituguka na plan ya guthie mbere uria mangiuka guku gwitu Nyeri mahote ku implement projects iria turenda iria tungikorwo community ikienda ni undu wa guthie na mbere na tuteithie ciana citu cia tuhii turia tutigitwo na thutha muno ni undu wa gukorwo maundu maingi thiku ici turahe airitu. Mugo nĩagathĩrĩirie Odede ta mũndũ ũkoretwo akĩrutĩra gũteithĩrĩria andũ othe ategũthutũkania nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ. No twende kuma rĩu kĩama kĩnyitanĩre na Shofco ciana citũ cia tũhĩĩ na bũrũri witũ community itũ ya Nyĩrĩ yothe kuma atumia athuri ciana tunyitanĩre tuthiĩ na mbere. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩa Odede athiĩte na mbere kũrũĩrĩra ũiguano wa andũ othe makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũgĩa na mĩeke ya mawĩra. Thĩinĩ wa athuri twĩna athuri ogĩ na mĩũhĩgĩre mĩingĩ, ũgo wa mĩthemba mwanya mwanya, twĩna mandagĩtarĩ, twĩna mainjinia, twĩna mawakiri, twĩna arimũ. Andũ acio no tũhote kũnyita anake aitũ kũmonereria ũrĩa mekũruta mawĩra, na arĩa me mawĩra ta mabundi kana wĩra kũrĩa mũndũ arutaga nĩ tũkũria nginya andũ moyage anake ta intern, ũkamwoya ũkaikara nake thikũ cigana ũna akamenya wĩra. Kũgerera ũtongoria wake gĩkundi gĩake nĩkĩhotete kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti cia Meru, Vihiga na Kilifi harĩ gũkinyanĩria ũtungata mwega wa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kũhũra njeki atumia. Mjaluo aliingia pale Nyeri akachinja ile ship, moshi kaenda straight malo polo huko ikafika huko. So why do you have to fight for? Fighting for what? Right? Na mimi naamini kwamba haya yote tuko nayo sio zetu. If God give you an opening, saidia watu. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Odede ahumbĩtwo matonyo ma Ũgĩkũyũ, mũthĩgi hamwe na ngũbia ya Ũgĩkũyũ arĩ kĩonereria kĩa ngathĩ yake kĩama-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.